39 hĩndĩ ya mũcemanio wa ndundu ĩyo ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ President. Ndundu ya maminista yathanĩte arĩa othe maratabanirie ciĩko ici na nginya ũthũkangia wa indo moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwangi wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ ya Kenya merĩgĩrĩire President atavania mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ũmũthĩ nĩ athaganĩtie gĩikaro na maminista ake kũrĩa mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria maabitha a borithi. Ndundu ya maminista yugĩte maabitha a borithi arĩa marahoreragia mĩrũrũngano nĩ mararutire wĩra na wĩigĩrĩrĩki. O rĩrĩ andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno makinyĩte 39 thutha wa kũhũrwo rithathi marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kĩrĩro kĩnene kĩa Kenya gĩkoretwo arĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kuma kũrĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ kĩhĩri arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ. Ndundu ya maminista yugĩte maabitha arĩa mararutire wĩra mũgarũ wa watho nĩ mekuerwo ikinya. Oho ndundu ya maminista yathanĩte ekinaĩ arĩa mehithanirie na arũrũngani na gũtabania ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo methanwo nao na moerwo makinya ma kĩwatho. Ndundu ĩno yugĩte ekinaĩ aya makoretwo makirehe wagagu na ũthũkangia wa indo mataũni-inĩ matiganĩte. O rĩrĩ mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ ya kũregana na magoti marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na gũkuithia a Kenya. Ndundu ya maminista ĩrĩa yamũkĩrĩte riboti ya ũrĩa bũrũri ũregariũra yugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ihotete gũcokereria thayũ na kũgacĩrithia ũgitĩri nyũmba-inĩ itiganĩte cia thirikari ta mbunge iria ciatharĩkĩirwo na gũcũngĩrĩria mbirarũ irutũrũrwo kambĩ-inĩ ciao. Hamwe na ũguo, President oigĩte ministry ya kĩgĩna nĩ yambĩrĩirie kũbanga bajeti werũ kumana na watho wa kĩgĩna gũteanĩrio. President atĩtĩrithĩtie thirikari yake ĩrarĩ na mũbango mwega na mũrũmu kwĩtũkĩra watho ũcio wa kĩgĩna, akiuga nĩ ũndũ wa Kenya magacoka gwĩcũrania thutha-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuma kũu thigira-inĩ wa ira gĩtũkũmenyithia ũrĩa gwatinda mũciĩ wa Nairobi. Mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩcokereirie mũciĩ mũnene wa Nairobi thengia ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrerĩkanaga ĩgũkorwo ĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũhana ũguo gũtiuma na ũingĩ wa andũ ta ũrĩa gũkoragwo kũhana kumana na guoya wa gwĩkora ũgwati-inĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Njenga Wambui atinda agĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte ya mũciĩ wa Nairobi na gũtũharĩria riboti ĩno. Wakana kĩroko mũingĩ ũgĩkinya mũciĩ mũnene wa Nairobi kwa ũingĩ ũkĩringithanio na wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Mũthenya ũrĩa kũrarĩ na ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa kahora ĩroneka kwaga mayũ. Onjoria Nairobi makiuga ona makĩhingũraga biacara mauma ona guoya wa gũkorererwo nĩ arũrũngani arĩa mũthenya wa kana mataneyumĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi. Apparently nimefungua around 9, just chilling waiting tuone kusoma turada. Na tũtingiaga gĩa kũrĩa no ihinda-inĩ rĩrĩ tũngiuga thayũ noguo tũrenda. Maandamano maya nĩ matwarĩte andũ hathara, andũ nĩ maiyĩtwo mbeca nyingĩ mũno, mawĩra mao magathiĩ thĩ. Onakorwo wĩra wĩ thĩ gũtirĩ na andũ aingĩ ũguo mũno, tũrĩ ona guoya. Tũrĩ akenu no rĩu no namba tũkũrĩ ona guoya tondũ andũ matinoka wĩra, matinaumĩra gũtirĩ andũ, matinaumĩra. Tũrona ngari nyingĩ ciathiĩ gũkoma, ciathiĩ toro, icio ciathiĩ ũguo parking, ciathiĩ toro. Marauga nĩ mĩrũrũngano ĩkĩrĩte mũingĩ guoya, amuti aingĩ mena ũcamba wa kũroka Nairobi. Maumĩra ma guoya ũyũ arĩ hathara wonjoria-inĩ. Thaa ici ngĩendetie biũ, rĩu no nĩ hĩndĩ ndĩraharĩria ndengũ, tũngĩendetie biũ. Today is on Thursday, inakuanga siku ya kazi. Sasa kama sasa tunakuwa tumejaza, lakini tunaona hakuna wateja hadi saa hii bado. Rĩu gũtarĩ andũ, gũtirĩ mbia. Rĩu tũrĩhaga na commission. Nona, kũringana na ngari iria ciathiĩ. Ũguo citegũthiĩ, ndũrĩ wĩra. Kangemi, mbica nota ya Nairobi, onjoria mahingũrĩte biacara metereire agũri arĩa makunderete na gĩkĩro thoko-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Yani tuma na guo tũrĩa tũrugire tũirio tũnini, tuma na guo tũkĩhingũra. Thaa ici wĩra ũrĩ thĩ, reke tuge wĩ thĩ. Tondũ ona nĩwona thambutha tũrugaga nginya thambutha 200, no mũthĩ twaruta thambutha 95.
thengia wa gukorwo mandikithitie hathara mabuku-ini mao ma wonjoria marauga kiria kimakenetie ni riera ria thayu gucoka mucii munene wa Nairobi amu riu rucio aguri no moke mucii munene kwina thayu. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Njenga Wambui. Kũgena kwĩ ikundi itiganĩte nĩ ciĩyumĩrĩtie gũtetera Akenya arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto ciao. Rĩu marenda thirikari yoe ũigĩrĩrĩki wa hathara na nginya ikuũ, nguraro ona ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekanire mĩrũrũngano ĩno ĩkĩhanĩka, na oho thirikari ĩrekererie ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩgiĩ hathara ĩno, gũkĩrĩkana Akenya matikoretwo makirekererio kana makimenyithio igũrũ rĩa riboti ici. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na kũmenererio nĩ honge itiganĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Honge cia gũtetera ihoto cia andũ irauga kũrĩ na maabitha a borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩethanwo nao nĩ kwagarara ihoto cia andũ, ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩrio. Going to pursue command responsibility for those who have been issuing these unconstitutional orders to their officers, and we are also going to be pursuing individual accountability for the police officers who also accept to implement these criminal directives, so that in the future we secure what we call guarantee on non-repetition. Oho no maratetia thirikari nĩ kwaga kũheana riboti nginyanĩru ya ikuũ na nguraro iria cionekire mĩrũrũngano-inĩ ĩno. We urge the government, especially the agencies that are mandated to provide accurate information, to verify so that they don't misinform the public, because these are serious matters that do not require guesswork. It should be accurate and authoritative so that Kenyans also believe and trust on the work of the government. We are also calling on them to ensure accountability for those responsible for the violence and opportunistic crimes seen during the protests, and facilitate open dialogue with citizens to address the root causes of the protest and work towards meaningful solutions. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kanjũ-inĩ ya dini ya Ithĩramu ya SUPKEM arĩa marauga president nĩ ariganĩirwo nĩ kĩĩranĩro gĩake gĩa kũrũmbũiya andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Punguza size ya baraza la mawaziri ifike wawe ni 14 pamoja na PS wao, na kwamba cabinet yake iwache mambo ya kufuja pesa na kuzitumia pesa kiholela, na kwa sababu ya kupeleka mambo ambayo si ya maana katika nchi yetu, wastage of public resources. What we are also saying is that the JSS, which is a very important section of education, cannot be cut down. Those teachers should be employed and money should be found for them. So we are not saying that actually Kenyans should suffer now, and that should not be an excuse for the government to refuse services for the people of this country. Maugĩte matikũnoga gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ ethĩ nginyagia mone maciaro ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhũranĩra. Munapeleka hisia zetu na feelings zetu, na tunaelewa hamaki zenu, na tunaelewa pia matarajio yenu ni yapi, na tuko pamoja na nyinyi kwenye frustration zenu, kwenye vile munavyoungulika, na tuko pamoja na nyinyi kwenye zile sufferings ambazo mumepata kwenye mikono ya polisi. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio barabara-inĩ iria ciothe cingĩrathingĩra-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nginya ona nja ya ciikaro cia mbunge nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũthũkangia woneka ta ũrĩa wĩrĩga kuoneka mbunge-inĩ. Oho ofici nene cia thirikari kwa mũhiano igoti itũgĩru na nginya ofici cia governor wa kaunti ya Nairobi ona kuo ũgitĩri ũkũgacĩrithĩtio o wega. Ikinya rĩrĩa kũhinga barabara na kũhana oro ũguo rĩkĩoneka kũhinyĩrĩria atwarithia a ngari ta ũrĩa Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. O rĩrĩ rũhuho rwa mĩrũrũngano rũthiĩte na mbere na kũhurutana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mũthĩ wa kana ũrĩ ũmwe wa thikũ iria mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo, na kumana na ũndũire wa mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩraihũirwo nĩ ũici, wanangi wa indo na gũthũkangio kwa wabici cia bata cia thirikari. Ũmũthĩ ikĩro cia ũgitĩri ciuma nyambatĩria ona makĩria,
kwa muhiano barabara ciothe cia gutonya thingira wa iregi ikugathikitwo Nyambo guku maabitha a borithi mari cemba na uthurimi wa gikiro kia iguru ukigererio mundu o wothe ukwendaga kuhuthira barabara ino gutekumakania kana ni muikari kana ni muruti wa wira. Ugitiri toyo noguo uma cikaro-ini cia mbunge ya gĩbũrũri. Barabara ĩno ya Parliament Way nĩrĩa ĩtonyagia mũndũ mbunge-inĩ. Mĩhang'o yuma mĩkunderũ, namba nini ya ngari na andũ magĩtĩkĩrio kũhetũka. Cikaro-ini cia igoti itũgĩru maabitha a borithi mekwambĩte kambĩ kumana na wanangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa watũngirio cikaro ici. Mũthĩ wa kana Akenya magĩcũngĩrĩrio kũhũthĩra barabara ingĩ. No ikinya rĩrĩ rĩa kũhinga barabara rĩgĩthiaga na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri. Atwarithia a ngari makĩria a taxi no gũkaya kuona marathiũrũrũka thabarĩ ndaya makĩhũthĩra barabara ingĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhia ithabu rĩao kuona athii matigana kuongerera marĩhi ma ngari. Wĩra witũ challenge twĩ nacio nĩ imwe, tondũ tarĩu ũgĩkua mũndũ, tarĩu ndakua mũndũ kuma gũkũ gũtwara Upper Hill, gwakora mwena wa State House njĩra ciothe nĩ hinge. Wakora nĩ waikara jamu-inĩ na app ndĩngĩkuongerera mbeca tondũ waikara jamu-inĩ. Na mũndũ ũcio requestete na 200 no magũtirĩra na wakinyia mũndũ. Kuo ũrabidi ũthiũrũrũke kũraihu mũno nĩguo ũkinyie mũndũ kũrĩa ũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyitagwo Gĩtonga owa boy. Nayo kanjũ ya athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ikĩtie ũritũ wayo thutha wa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia mamwe ma matua ma thirikari. Athuri aya maugĩte nĩ ihinda thirikari ĩcũranie na ĩtegere mateta ma Mũkenya kuona nĩwe ũmahete wĩra ũrĩa makoretwo naguo. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, kanjũ ya athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte matongoretio nĩ ngamini wa kanjũ ĩno Captain Kũng'ũ Mũigai maugĩte nĩ ihinda thirikari yanjĩrĩrie mbara nginyanĩru ya ungumania kuona ũyũ nĩguo thĩna mũnene kũrĩ bũrũri, na oroho magĩtĩtĩrithia atĩ thĩna wa Mũkenya ti kũrĩha magoti ĩndĩ nĩ mũkũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kenyans don't even need to be urged to pay taxes as long as they are assured if you pay tax your wife will go to hospital, your children will go to school, you will drive your car on a good road, but you can't pay taxes. Somebody puts the money in their pocket. Oroho athuri aya nĩ matũgĩrĩtie andũ ethĩ kumana na ikinya rĩa ũrĩa ũcamba rĩa gũtetia mamwe ma matua ma thirikari makĩria marĩa maramahinyĩrĩria ta kuongererwo kwa magoti oro hamwe na wagi wa mawĩra. It is therefore very sad that it takes children to wake this nation up. We should have seen this. We should have talked about it. Hamwe na maya nĩ morotete rũhonge rwa ũcirithania makiuga nĩ rũkoretwo na ũgondereru guoka nĩ gũtua macira ma ungumania ũndũ ũraritũhia mbara ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. We want all corruption cases investigated and prosecuted immediately. There are many and we know them. It's not a secret. Athuri aya nĩ mendekithĩtie gũthũrimwo werũ kwa ũtonga wa atongoria thirikari-inĩ arĩa maragĩa mbeca na ũtonga na ũtukũ ũmwe. Want to know how you can buy a helicopter after being in office for a year? Lifestyle audits must be done. We see people who've been in power for the last less than 2 years, buying houses here and abroad, hundreds of millions, flying in choppers, which they call bicycles, donating millions of money every weekend. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Tũgũtware kũrĩa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado. Andũ 24 marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Kitengela level 4. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ no akiuga andũ angĩ 3 arĩa mararĩ na rithathi cia mũtwe nĩ marahanyũkĩrio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani.
Andũ aya aria kuratuika mahurirwo rithathi muthenya wa keri hindi ya mirurungano maugite o mathiite gutabania mirurungano ya thayu indi kiria matunganie nakio ni kuhurwo rithathi makiuga aici aria matukanire nao nio mathukangirie mururungano wao. Masi wa Ndia wa Muriithi ni aratariria. Thibitari-inĩ ya Kitengela wadi-inĩ ya Rume namba nene yaremokete guku maramukira urigiti wa kubonia nguraro cia rithathi iria marathiro muthenya wa Jumaine hĩndĩ ya mirurungano. Nilikuwa pale tu kwa parking yetu, hali askari walianza kurusha tu marisasi. Mimi nikiwa tu kwa gari, ilikuja nikanipata nikaruka chini. Sasa hata sikujua wenye nilifika kwa hospitali. Andũ 24 aria marathi na mbere na urigiti uyu mugite matunganire na mutino uyu magitabania mururungano wa thayu. Mirurungano iria yacokire kuingiriro ni nyanake ciari na itanya ria kuja na kuthukangia indo cia muingi. Kwa pale tumeandamana, kibahati mbaya huyo askari akapiga risasi kanipata mguu, kajipata hosi. Murugamiriri wa motungata ma urigiti thibitari-inĩ uyu augite muthenya wa Jumaine mamukirire arwaru 38 mari na nguraro itiganite pamwe na cia rithathi, na acio angi matwarirwo thibitari-inĩ iria marigainie, na angi 3 aria marari na rithathi cia mutwe marabanyukio thibitari-inĩ ya Kenyatta. Most of them had gunshot wound to their arms, to their lower limbs. Also, we had a majority of them having, like 3 of them having a bullet dislodged in their scalp region. So one of them was critically ill. That's why we referred to KNH, because he had a dislodged bullet inside the scalp. Maya moketerere thirikari yugite ni ibariirie kugena giikaro na andu ethi arurungani niguo meiturure kiria marenda mabingirio ni thirikari. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi wa Ndia wa Muriithi. Tugotore kaunti-ini ya Murang'a, bengi ya thĩ kuhitukira ruhonge rwa Water Fund ni nyitanaine na kambuni ya utambio wa mai mwena wa Kagima na nginya Kiharu niyo Mwewasco gukinyaniria tafarira iretwo Safi Sana iria ni ya gwaka cioro cia kiriu tauni-ini itiganite ta Kagima na nginya Kahuro. Atoria Victor Kinothia aratariria murugamiriri munene wa kambuni ya Mwewasco Ephantus Kamau augite ino ni njira imwe ya kuhurana mirimu iria yumanaga na giko undu umwe na kugacirithia utheru. Tafarira eno eretwo Safi Sana ikinyanirio ni bengi nene ya thĩ kuhitukira ruhonge rwa Water Fund manyitanĩire na kambuni ya utambia wa mai mwena wa Kagima na Kiharu niyo Mwewasco itanya ari gwaka cioro 200 cia kiriu itĩna rĩa mbere. Niguo twa approachire andu a World Bank kuhitukira Water Fund na tugiuka na programu ino. Programu ino itagetete cioro 200 guku thiini wa Kagima, na riu umuthi tugukite kuheana ceki aria marikitie cioro ciao. Murugamiriri munene wa kambuni ino ya Mwewasco Ephantus Kamau augite ni tafarira guteithiriria hari kuhurana na mirimu iria yumanaga na mai ma giko makiria maria marahaga hindi ya mbura kuma cioro-ini iria citakoragwo ikinyanirio ikiro. Ni utheru turageria ku improve gwiciria mirimu iria yumanaga na mai ni mirimu mingi muno ko ni andu mamenye, na riu kugite na cioro cia muthemba uyu, cioro theru, cioro cirafulashwo wega, riu ona mirimu ona ni mukuona ona mathibitari mirimu ino yumanaga na mai na giko kia cioro igithie ni guthie thi. Oroho no njira ingi ya kugacirithia utheru tauni-ini iria nene ta Kagima, Gakira na Kahuro muingi ugitarwo bata wa gwakaga cioro njega. Tau kwina cioro ta 200 iheanitwo na current understand kuheanwo ceki 20 uguo ni kuonania riu time frame iria iheanitwo ingithira gũcia mbeca ici no gũcoka kuri NGO yo. Ni tafarira ikinyanirio kuhitukira ikundi cia andu ethi, atumia na andu kiumbe kuria muingi uritio kwiyumiria niguo hurwo njeki wanyita itemi tafarira-ini ino. Kioro giki ni gia kiriu na oithie ni uguita mai na nikirathambio riu muthenya tita kiu kingi ni ugukora kiri na githukia iguru no giki riu ndungithukia iguru no ngigeta.
urugamiriri wa kambuni ya Mwewasco ugite ni gutwarithio na mbere nginya matura-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thank you Victor, na riboti yo tukoba tuikire o Kenya hau tukinyete wana tumacokereria twina riboti makiri. Twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo, tukumenyithie horo wigi wonjoria no ria uhatikitwo wonjoria ruhonge-ini rwa ugendi ni hutitio na njira nene ni mururungano uria koretwo gitafanio guku bururi-ini muno makiria kuri mona na Naivasha kuria ugendi wihokagwo na gikiro kinene kuria arugamiriri a mikawa itiganite muno cio marauga mirurungano ino ni iguithitie ruhonge ruru kimbeca na gikiro kinene. Riboti na njira ndikiru tuharirio ni Anne Ngige wa Nyamo. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha kũrĩa wonjoria wa mĩkawa na ũgendi ũkoretwo ũnyitĩte thing'a na njĩra nene, tũraingĩra mũkawa-inĩ ũyũ wa Kentwood na mũrũgamĩrĩri waguo Job Gatheru aratũcorera mbica ya hathara ya wonjoria ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio gũkũ bũrũri-inĩ, agĩtwĩra rũhonge rũrũ rũtete hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa wĩigithia kuma kũrĩ agendi. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wagũmĩirwo nĩ maũndũ maya ma maandamano, industry ĩno ya hospitality nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ ta rĩu bookings ciarĩ nyingĩ mũno mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru, no kuma rĩrĩa maũndũ ma maandamano marokire, bookings nĩ ithiĩte thĩ na percentage itangĩnyihĩra 40%, na nĩ ũndũ woguo ithuĩ twĩna ihoru. Tondũ mũgeni akĩenda kũbook handũ anjagia eyũragia ciũria ta security, ũgitĩri wake wĩ mwega, maũndũ ta macio. Rĩu kũngĩkuruĩka ũgitĩri ti mwega tondũ wa mĩgomo ĩyo anake marathũkangia indo, ageni nĩ maraigua guoya gũka. No ona gũkĩrĩ ũguo, agendi arĩa mahotete gũkinya matekũhĩngwo nĩ mĩrũrũngano ĩno matikoretwo na kĩgiria harĩ gũkenera icera rĩao mwena ũyũ wa Naivasha, na aya nĩ arutwo kuma bũrũri wa Denmark. It's exciting to learn about why they're protesting, and we've heard a lot about we're with ActionAid, so we're being told a lot about the Kenyan politics and stuff like that. So it feels like we've come at a good time in a way to see how people take action. Yeah. I visited Kenya as a school trip to get to know another culture than Denmark. And back home I'm just gonna tell people that this has been a great experience to see all these other cool animals and this nice culture, and people are so welcoming, and I really love it. Kenya is an awesome country. It's a country I want to come back visit to, and I would recommend others because I think the people is very kind and helping. Rũhonge rwa ũgendi nĩ ruo kĩhumo kĩnene kĩa wonjoria taũni-inĩ ya Naivasha, ene mĩkawa na aigithia makĩũria thirikari kwĩrutanĩria kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩguo rĩera rĩa ũgendi rĩcokererie. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Anne Ngige wa Nyamũ. Tukumenyithia ciĩgiĩ gĩthomo rĩu. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ nĩ ĩrutĩte mwerekera wa gwaka irathi itanyihĩire 9,000 cia grade ya 9 iria cia mwaka wa 2025 na ceceni ingĩ cia arutwo gũthomera. Waki ũyũ augĩkĩrĩrwo makĩria kũrĩa kwĩna ethari ngũĩ, oro hamwe na kũrĩa ethari ngũĩ aya mahetwo wĩikaro nĩguo kũgeria kũrehe ũigananu wa gũkinya gĩthomo icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, ta ũrĩa Waithĩra wa Nduati aratarĩria. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrerekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩtambũrũkĩtie mũbango wa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ ya gwaka irathi itanyihĩire 9,000 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũguna arutwo a grade ya 9 mwaka tũrorete. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ kũrehe ũiganania gĩthomo-inĩ kũrĩ icigo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria wĩgiĩ maumĩrĩra ma igeranio, kwambatĩria namba ya arutwo airĩtu arĩa maraingĩra thukuru, oro hamwe na kwambatĩria ikĩro cia mathomo guothe bũrũri-inĩ.
irathi cikuringana na Ministry ya Githomo igũkorwo igĩakwo mĩena ĩrĩa ĩna ethari ngũĩ na kũrĩa mahetwo wĩikaro, na ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa mabataro ma waki wa irathi gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wekirwo mwaka-inĩ wa 2021. Na nĩguo thukuru ĩgunĩke na tabarĩra ĩno, nĩ ihetwo mĩtaratara ĩrĩa ciagĩrĩire kũrũmĩrĩra, arĩ ni hamwe na kũhingũra kwa akaunti ya bengi ya waki ũyũ wa irathi, na ĩrĩa ĩrairutaga andũ atatũ kũhũra kĩrore nĩguo kũrekererio kwa mbeca cia waki ũyũ, no mwarimũ mũnene wa thukuru ĩno no mũhaka akorwo arĩ ũmwe wa atatũ acio. Oho mũrutani mũnene na mũrũgamĩrĩri wa aciari thukuru-inĩ nĩ mabatie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya Ministry ya Githomo, nĩ amu waki ũyũ wa irathi no nginya ũhĩtũkio nĩ honge itiganĩte cia gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Kũngĩna kwa atongoria erũ a matinga ma Theta na Ndarugu arĩa marathurirwo mũthĩ wa ira nĩ arĩmi nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magũrĩka makĩria. Atongoria maugĩte rĩu nĩ mekuongerera kwagĩrithia ikĩro cia macani ta njĩra ya gũtigĩrĩra Kenya ĩrĩ na ũcindani makĩria thoko-inĩ cia nja ya bũrũri. Madirekta atandatũ nĩo maracokirio iturwa-inĩ ciao na ũmwe arathurwo rita rĩa mbere. Werũ wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thutha wa gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri erũ gũtirihwo mũthĩ wa ira matinga-inĩ ma Theta na Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro, atongoria arĩa marakindĩrirwo nĩ mũingĩ rĩu meranĩire gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ikĩro cia cai wa arĩmi makĩria nĩguo ũgĩe na ũcindani mũnene thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Thiĩte thabarĩ ya mĩaka ĩtatũ ĩrarĩ ya gũthinga marima kũrĩa mbeca ciroragĩra, kwamba kũhakikisha tũrĩa nĩme nĩ twainũka na nĩ matiga gũkorwo makĩnyamaria arĩmi. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtigarĩte nĩ kuongerera value ya macani maitũ na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga value addition. Ũgĩthiĩ itinga rĩrĩ nĩ tũraka mũtambo wa orthodox, na tũraka mũtambo wa orthodox nĩgetha tuongongerere harĩa tũrakinyĩtie mbeca cia macani. Mũrĩmi atua kilo yake ya macani yume goro gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ mwaka ũyũ mũthiru. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathurirwo rita rĩa kerĩ nĩ arĩmi itinga-inĩ rĩa Ndarugu, akiuga atĩ mogarũrũku marĩa marĩire megũthiĩ na mbere na gũtwara mũrĩmi wa cai gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũrĩmi wake. Reforms she on course, na tondũ nĩtwarĩkirie maũndũ marĩa megũkũ rĩu macira marĩa marĩkwo nĩ mathirire, na no wega rĩu macira mathirire. Rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩ kũhakikisha andũ othe manyitane na twĩke mũno ũthuthuria na utafiti na gĩthomo kĩrorwo ũrĩa macani mangĩrutwo nĩgetha makatũhe kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa maratũhe, na marĩa kiro icio twaruta igatũhe mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũronaga mwaka mũthiru. Kũringana na David Ishoho na akĩũrĩa arathurirwo atakũbingwo ta director wa itinga rĩa Theta, augĩte atĩ arĩmi matigũkorwo na mĩhĩnga ya kwamũkĩra bataraitha ya gwĩkĩra cai wao ta ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩmagũmĩra mwaka mũthiru. Bataraitha nĩ twamĩhondete in good time, na no njuge bataraitha ĩrĩa ĩrĩgauka mwaka ũcio ũrathirire nĩ ĩrarĩ bataraitha ĩrarĩ njega na nĩ ĩmwe ĩratũteithirie mũno makĩria kuongerera kiro citũ. Nĩngũririkana tũgĩcana na mũthamaki kũrĩa Thingira wa Iregi agĩtũcokeria ngatho nĩ kuona nĩtuonaga bataraitha ya quality njega na thogora ũrĩa wĩ thĩ makĩria. Mwaka ũyũ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ bataraitha ĩrĩa tũhondete nĩ gũkorwo nĩ ĩrathondekwo nĩ kambuni cia wĩra ũcio, na twĩna mwĩhoko nĩ gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire harĩa mbura ĩgũkorwo ĩgĩkinya na nĩgetha tũhote kũ-distribute fertilizer, na twĩna fertilizer ya kũigana ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra mũrĩmi. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa ũrĩmi wa cai gũthiĩ na mbere na kũgacĩra na ũkorwo ũkĩmacenjeria mĩtũrĩre yao. Gĩkeno gitũ ta korwo thirikari yatuongerera mbeca cia nginya gwĩka research ũrĩa tũkũhota kwendia macani maitũ mena value. Tũkoretwo tũkĩendia macani maitũ me mũthemba ũmwe me gĩkũnia kĩnene, na nĩ wendo witũ tũmendagia ũndũ atĩ mũndũ aragũra supermarket gĩka batch ga kuma Kenya. Akenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio marutĩte, nĩ tondũ ona kuma mahinda marĩa twamacagũrire rĩ nĩ tuonete ũtiganu mũingĩ mũno, nĩ tondũ okorwo nĩ mwena wa kiro cia macani rĩu itiagwo, okorwo nĩ mwena wa quality andũ nĩ mathondekete cai kũringana na ũrĩa matũrutĩte. Rĩu kwoguo rĩ ithuĩ tũramacokeria ngatho na tũgakena mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi na ũruti wĩra wa mũingĩ
ugwitwo Maina wa Wanjigi egutũraririkanĩtwo ta baba mureri na mũndũ wĩ ngoro theru nĩ aruti ake a wĩra arĩa mamũgwetete ta mũndũ ũrendete kuona andũ arĩa mamũrigicĩirie magĩthiĩ na mbere na gũtherema. Aruti cia wĩra maugĩte nĩ morĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩnene mĩtũrĩre-inĩ yao rĩrĩ meharĩrĩria ma gũkamũhurũkia mũgũnda-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Kĩmathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marĩkĩte. Kamau wa Mwangi nĩaratarĩria. Mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ mũkĩra wa University ya Kĩmathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo thabarĩ ya mũthia ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi na mũmbunge wa Kamũkũnji kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Maina wa Wanjigi gatirihĩra. Gũkinyanĩria na rĩu meharĩria ma gũkahurũkia mũtigaire Wanjigi nĩ marĩkĩte, mũingĩ ũkĩũrio keyumĩria na njĩra nene kugĩra ũhoro mũndũ ũrendete andũ werutanĩirie kũmarutĩra wĩra na mũndũ ũrendete kuona andũ magĩtherema. Ona ndatwĩtaga aruti a wĩra, atwĩtaga andũ ake. Tuona marĩa tũrona ciana ciakorwo citarĩ school fees agatũrĩhĩra. Nyũmba nĩ tũhetwo, tukaheo maĩ, tukaheo thitima, ona rũkũ tũngĩoya ithuĩ wega wake nĩ mũingĩ. Arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ makĩririkana Wanjigi ta mũndũ ũramanyitĩrĩire na njĩra nene. Na ithuĩ nĩo matũrerete, tondũ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 10, 20, 30 na ndũngĩikara handũ hakĩrĩ na ũndũ hena ũru mĩaka yothe. Mathiko maya matanyĩtwo gũkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũringana na bamĩrĩ. Na ona andũ a Mũrang'a othe nĩ karibu gũkũ, ona andũ a Nyĩrĩ othe nĩ karibu gũkũ, na nĩkĩo tũraiga atĩ ona korwo no tuone andũ aingĩ o ũguo ngugĩte makĩrĩtio andũ 10 ona 10,000 othe me karibu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Kanitha ũmwe mwena wa Kimbo Juja gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũgegetie andũ amwe ũkoretwo ũkĩhunjĩria arebi mũthenya ũmwe harĩ kiumia. Arebi makĩgomana thĩinĩ wa kanitha ũcio na kwamũkĩra irio cia kĩroho hamwe na cia kĩmwĩrĩ, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ ũyũ wa Happy Church Kimbo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo gĩkundi kĩa andũ arĩa marikire ũkombo-inĩ wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia magomanaga o mũthenya wa gatatũ harĩ kiumia gũthikĩrĩria kiugo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũkĩgarũraga ngoro yakwa o kahora nginya gwĩkinya mweri 26 mweri wa 11 nĩguo ndaiguire I can give my life to Jesus. Nyuĩte njohi, ngendagia nĩ ndanyuaga nginya thigara, nĩ ndanyua nginya bangi na mĩraa, icio ciothe nĩ nyuĩte na nĩ ndaikarire maica moru mũno. Makiuga rĩu ona bamĩrĩ ciao nĩ ciambĩrĩirie kũrũgama rĩngĩ. Rĩu nĩ harakinyire handũ ngĩona ciana icio citirĩ handũ cia ingiuga atĩ njohi ĩyo nĩ ĩteithagia, tondũ ciana icio tacio takarire naho rĩ matinjũĩ ta mami wao. Mũtũrĩre warĩ gĩko, tondũ ona mũtumia wakwa by the way nĩ orĩte na akora na ciana nĩ ũndũ wa kiugo ta kũhana ta kwĩremwo, ona ndiamwĩrigĩrire no werehire. Nawe woka gũkũ twagũthambia na kiugo twakwarĩria, ĩtĩkĩra gũthera, ĩtĩkĩra gũcenjia maũndũ. Atungatĩri kanitha-inĩ ũyũ makiuga muoroto wao nĩ kũgarũrĩra mũtũrĩre wa andũ aya na matuĩke agũtĩĩka rĩngĩ. Nĩ ndĩnakĩoneki gĩa atĩ tondũ kũrĩ na andũ maragarũrũka, no nyende marĩkia kũgarũrũka ngorwo na handũ ingĩ matwara, ũndũ ingĩthondeka ta TVET kana handũ ingĩ matwara ta rehab. Nĩ moka rĩmwe tukare mũno gũikarania nao nĩ tondũ nginya wa kũnunga gĩko, no rĩu thikũ ici mokaga actually ĩkoragwo tarĩ o service. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.